Nina Jane. Tukamugeithia rucini rwa umuthi na karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri. Ni ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwirora muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayu thayu thayu. Tagwo Michael Njenga gwitu mwi mutu manjitaga Njenga wa Mbui, na muthenya ni njugaga ni thayu tondu ucio niguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri, na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ wa rũma. Njamba ya wĩra. Kũhana ata? Mlima iko wapi? Ndakwĩra kĩrĩma rĩ atĩ ĩtagwo the tribe of women, eh? Rĩu ona mĩciĩ tũtiraria ndeto cia America ciaca mũno. Tondũ Nĩ mũrĩma. Tondũ nĩ ũrona to kũimwo irio. Tondũ atĩ nĩ wa support Trump, rĩu ũraopti gũkira. Maũndũ nĩ maingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere, na ũmũthĩ, Njenga rĩ, twĩna atongoria kuma kĩrĩma, kuma kwanyu Kiambu. Kuma gwitũ kũrĩa Kiambu. Na kuma kũrĩa Nyandarua. Tondũ kwĩna ndeto nyingĩ iragĩthiĩ na mbere ũhoro wa atĩ nĩ hĩndĩ ya atumia kwathana. Na rĩu no tũkĩmoria nginya ũhoro wĩgiĩ Douglas Kanja aneneha rĩ, mũnini wake nake abatiĩ gũkorwo arĩ mũtumia. Nĩ kĩũria kĩega kũria. Ah, ĩ tondũ tũtikauge atĩ no president na deputy, no governor na deputy, ĩ nacio commissioners, angĩkorwo rĩngĩ nĩ ta national cohesion, angĩkorwo nĩ mũndũrũme rĩ, mũnini wake abatiĩ gũkorwo eke o ta haha rĩu twĩ nawe. Ĩndona Mercy, Mercy nĩ ũkoragwo arĩ rĩu mũnini witũ. Masi rĩu nĩwamenya nĩwe kĩgonyi. Nĩ nĩwe kĩgonyi. Auga tũrore ũũ tũkarora. Rĩu ta imagine mũndũ ũratwara arũme taya erĩ nginya makathĩka rĩ, nĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo arĩ mũnene. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwaria mũno ũhoro wĩgiĩ atumia. Kwĩna maũndũ maingĩ, Njega, marathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ wezesha mama, nĩ atĩ atumia marathiĩ na mbere kwarĩ na declaration anga kũrĩa Nyahururu, no tũramona nĩ maracampaignĩra mũno Harris kũrĩa US. Nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Isaiah 41:10 ĩroiga atĩrĩrĩ, Njenga, rĩ nĩ ithagumia rĩaku ũrĩagĩra ta kothi. Isaiah 41:10: nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra, Amen. nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Tiga kũmaka, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Ngai waku, nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie. Ĩma. Na ti itherũ nĩ ndĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu. Gwakwa kwa ũrĩo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Kwa ũthingu. Wakorwo nĩ gĩthi, wakorwo nĩ kĩhinga, Peter. Ngũcokerere. Guoko gwakwa kwa ũrĩo. Nĩ ũndũ Ũthingu. ũcio tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Tiga kũmaka. Fear not. Fear not, nĩ gũkorwo nĩ niĩ Ngai waku. Niĩ Ngai waku. I am your God. Nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie. To gũteithia tu. Kuongerera hinya. Ngakuongerera hinya. Na ngũteithagie. Na ti itherũ nĩ ndĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa Kwa ũrĩo. Amen. Neno rĩ tũtũmĩra Kamau, ndacemanirie nake ena gout ya gũthitũka, aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ waihũra ngamenya nĩ watonga wambĩrĩria gũthuoka tani. Rĩu, no ndĩrakĩgeria. Mĩrimũ ya itonga. Anjĩra atĩ nĩ mĩrimũ ya itonga. Athiĩ hembo nĩ hembo. No, by the way, na twakorwo twahutia kaũndũ haha na mheshimiwa anjĩra atĩ Ngai nĩwe wĩkaga kwenda gwake na kũringana na ũrĩa we ũraigua ngoro-inĩ yaku. Rĩu kiugo kĩu nĩ gĩakwa mũno tondũ woka kũraba stamp ũrĩa mheshimiwa Alice anjĩra atĩ fear not, for I am with you. Ndå twaingä gå kå rä kwä hä ndä roho atå ceragä ra oro å guo tå ka nduona kwä roho waigua ta environment kwä roho wa Ngai. No nĩ rĩrĩ, na nĩ njĩraga andũ o tũkĩanjĩrĩria ũkĩhoya, Ngai, Jesu nĩ atũrutire ihoya rĩa bata mũno mũno atĩ nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Ndũkanaume gwaku nyũmba ũtarĩ na ngwatanĩro na Roho Mũtheru, ona kaba ũhoe tu hau. O ũguo tu. Ya wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, tondũ Roho Mũtheru nĩwe ũtũhehagĩrĩra agakwĩra ndũkagĩre harĩa. Roho Mũtheru nĩwe kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ nĩ agirĩkaga na kĩgi rĩrĩa tũraremwo nĩ kũhoya. Roho Mũtheru nĩwe ũthiaga mbere ya Ngai agakũthaithanĩrĩra. Ndũkanaume mũciĩ ũtarĩ na ngwatanĩro na Roho Mũtheru. Tukanyita ũgeni Commissioner Faith Gĩtaũ, Faith Wairimũ wa Gĩtaũ wa Nyandarua, karibu sana. Thank you mũno. Ndĩraigua roho nani anjihũrĩrĩire kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, na kiugo kĩu wauga hau, ndeciria Ngai agĩgatwĩra atĩ nĩ arĩtuongagĩrĩra hinya, tondũ nĩ aramenya no tũrĩkorwo haro-inĩ. Ndĩkoragwo hamwe nawe ona rĩrĩa ũrahũrwo, ona rĩrĩa ũrerwo maũndũ matagĩrĩire, ndĩkoragwo hamwe nawe ona rĩrĩa ũragerera handũ haritũ, ndĩkoragwo hamwe nawe, nĩoĩ. Na nĩkĩo tũrauga Ngai ũyũ gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ tũtarĩ nake. Kĩu nĩ kiugo kĩega mũno. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũni welcome o rĩngĩ, na ndĩrauga gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire kĩandĩkwo harĩa thutha Faith Gĩtaũ, tondũ noho njũkaga ngaikarĩra, kĩandĩkwo nĩ gĩakwa rĩu haha permanently njũke. Thengiũ, ngeithie mwĩroreri wothe harĩa arĩ Kenya mzima, na makĩria kũrĩa gwitũ Nyandarua. Nĩ tũrathimĩtwo na irio na mbura, rĩu nĩ kwega, maũndũ nĩ mega, no kaũndũ kanini tu tũgũthiĩ tũgĩthondekaga na njĩra ũguo. Thengiũ mũno, karibuni sana, twĩ gũkũ. Asante. Na ũkoragwo wĩ commissioner mbunge? Ngoragwo ndĩ commissioner mbunge, Wĩra wa Parliamentary commissioner Service nĩ Commission. ĩrĩkũ? Alice no amwĩre, ingiuga ndekũgĩa mũcara ndangĩrĩhwo. Maũndũ mothe ma mbunge marĩa mathiaga na mbere mbunge, Nĩ nĩ inyuĩ ithuĩ tũkoragwo- mwandĩkaga andũ mbunge? Nĩ ithuĩ tũkoragwo Nĩ harĩ kaũndũ ngwendaga twĩnamo. njenga irio, nĩ inyuĩ mwandĩkanaga mbunge? Nĩ ithuĩ twandĩkanaga mbunge, Oh. na nĩ ithuĩ tũbutanaga mbunge, na nĩ ithuĩ tũrĩhanaga, na nĩ ithuĩ Maragĩrĩria maũndũ ma twaragĩrĩria maũndũ mothe ma mbunge, na gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka mbunge tũtoĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũnyitĩrĩire. Nĩ ma commissioner In akoragwo short, nĩ arĩ ta ithuĩ- minister? Ĩĩ, kaũndũ ta kau ũguo, no kamũcara hatarĩ, no nĩ tũkĩkenagĩra Ngai, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhe that position, nĩ gĩtĩo. Okay, thank you mũno. Ningĩ twĩna nake mũikarĩri gĩtĩ, ngwĩciria kamĩtĩ ya social protection thĩinĩ wa mbunge, mheshimiwa tumwetaga Thika One, Honorable Alice Ng'ang'a. Karibu sana. Asante. Ĩĩ. Thengiũ mũno. University nĩ ngenagia. Na university ĩno, Mike, nĩ ĩroragĩrwo mũno kũrĩa gwakwa, andũ nĩ mamĩroragĩra mũno na ũhoro mũnene mũno, na university ĩno nĩ ĩthomithagia andũ aingĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩ ĩthikagĩrĩrio handũ hothe, andũ arĩa maiguaga ũrĩa tũraria nĩ mamĩthikagĩrĩria kũndũ guothe. Nĩ koguo rĩrĩa mũgũtwĩta haha nĩ tũgacokia ngatho mũno, tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ, na inyuĩ mũgatwarĩria, mũgatwĩra ũrĩa kũhiana, na university ĩno ĩgatũkũria, tũgoka tũkũrĩte tũkũrĩte, nĩ kuonania nĩ tũkenaga mũno nĩ gũkorwo twĩ haha. Na ũhoro wa kũrĩa social protection, nyambe njuge nĩ twandĩkithirie andũ mwaka wathirire, program ĩtagwo Inua Jamii. Ĩroraga andũ arĩa akũrũ makinyĩtie mĩaka 70. Nĩ twamandĩkithirie mwaka wathirire, na othe rĩu arĩa makinyĩtie mĩaka 70, arĩa matakoretwo makĩheo mbeca kuma 2017, na rĩu nĩ tũramoire marĩ othe, mbeca ciao nĩ ciraingĩrire mweri wa mũgwanja, mweri ĩmwe. Na wathi matũra-inĩ wa mũria kana mbeca ciao nĩ iraingĩrire, nĩ maraigire nĩ iraingĩrire. Na arĩa citaingĩrire, rĩngĩ nĩ marĩ na problem na mũtambo wa thimũ kana documentation-inĩ, nĩ ngũmera mũthenya wa ũmũthĩ mathi mandĩkithio kwĩ macibũ, tondũ mbeca ciao nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo. Na ũcio nĩ ũndũ president aigire o rĩrĩa oire thirikari, atĩ andũ acio nĩ akũmarora. Na njuge mbeca icio no cionekane mũndũ ũgwĩtwo Waihũra ci mbeca nini, na ũmenye aciari makinya hau gũtirĩ ũndũ ũngĩ mendaga no tũirio twao na mbeca cia kũgũra O matumizi haha. ũguo tũmatumizi Ka tũtawa haha. ũguo. So tũtawa na tene nĩ cigagwo mũno, rĩmwe ona nĩ cikaraga mwaka ũmwe matarĩ maheo. Marĩhagwo before civil servant marĩhwo, nĩo makoragwo mbere gũgĩkinya mweri. Marĩhagwo mweri cigana? Mweri 26. Mweri 26? Yeah. Nĩo Thimũ-inĩ ya makoragwo rũheni, thimũ-inĩ ya mũndũ? Ĩĩ. No ti bengi? Aca, tene nĩ bengi, nĩ tũrendaga gũthiĩ thimũ-inĩ, no kwĩna ka hiccup, no nĩ tũrageria kũnyorotha na andũ a Safaricom, nĩ tũkũnyorotha. No all said and done, mbeca ciao cikinyaga monthly on 26, nĩ cikoragwo ciakinya. Maheagwo mbeca cigana per Ngiri month? igĩrĩ. 2000. Icio nĩ kĩndũ kĩa njega Ya, tũtanahinga. nĩ kuonania atĩrĩrĩ, in a month, ona ũngĩrora thĩinĩ wa budget itũ rĩ, social protection nĩ kuaga mbeca nyingĩ mũno, because those are, they are very many, na maheagwo every month, ũgakoraga financial year nĩ tũkinyagia bilioni o cikinyĩte 30. Koguo nĩ senior citizens? Nĩ senior citizen tũheaga, senior citizen, ciana cia ndigwa, na arĩa mena extremely mawathe. Okay. Yeah. Njega tũtanaingĩra rĩ, He mũrata witũ ndona ithuĩ tũrakinya na ithuĩ gũtaraga arata Njenga, rĩtwa rĩroka mbunge rĩa mũthuri wĩtagwo Kanja Faith. Ĩũ. Nĩ mũkũhĩtũkia Kanja kana mũtikũmũhĩtũkia? Hingĩte maitho ũguo nguga Kanja aingĩre, ahĩtũke. Tũramũhĩtũkia tũhingĩte maitho, ona gũtirĩ kwarĩrĩria, nĩ araingĩra. Atĩ akehĩta Thursday kana ahĩtithagio no ahĩtithagio nĩ Chief Justice? Kagũthiaga Tũkĩrĩkia atĩa? ũguo rĩ, maũndũ magathiĩ mathiĩte, ona mũthenya ona ũmwe ndũthiraga atehĩtithĩtio. Andũ nĩ makoretwo makĩũria nĩkĩ gĩtũmĩte yoe kahinda ũguo, na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kwanja thĩinĩ wa borithi. Tondũ nĩ ĩrathiĩte Senate, kũu nĩkuo mararĩrĩirie hau ũguo, noho time Na ithuĩ ĩrorĩire. Tũrarĩ recess. Na ithuĩ tũrarĩ recess, na rĩu nĩ Mũracokire ira? tũracokire Ĩ, tũracokire ira. ira. Ũguo tũramĩhĩtũkia kĩroko gĩkĩ thaa 3:30. Nĩguo twathiĩ Ĩkũhĩtũka mũrĩ o gũkũ? Rĩu Aca, aca, aca. tondũ tũgũkora makĩ-debate. Tũgũkora makĩ-debate. Ĩrahingũrirwo debate rĩ, so tũkiuma haha rĩ, ona gũtirĩ handũ tũrarũgama, no nginya mũigue kaũndũ tũkuga igũrũ rĩake, na igũrũ rĩake nĩ kuga bila kupingwa. Koguo akorwo arĩ IG wa IG, borithi. ĩ. Oh, na rĩu rĩ, tũcoke tũtindatindĩke Njenga, kwĩragwo wa mũhaka nĩ akĩragĩrio. Rĩrĩa kũroyanwo borithi rĩ, gĩtaro nĩ gĩkũgetha. Tũrĩge atĩrĩrĩ, reke twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Kanja ũyũ tũrathiĩ kũhetũkia mũthenya wa ũmũthĩ. Ona tũkiuga nĩ tũramũhetũkia, tũtiramũhetũkia atĩ tondũ wa kĩ. Kanja ngwĩciria kuma e mwanake mũnini, kaũndũ karĩa Kanja ekĩte nĩ atĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ athire, athire borithi-inĩ, nĩ kuonania nĩ gũkũra akũrĩte ranki-inĩ ciothe nginya agakinya hau. So hakinya ha experience nĩ kuma rĩrĩa wĩ mwanake nginya harĩa akinyĩte, gĩkĩro kĩrĩa akinyĩte, mũndũ ũgwĩtwo Kanja ũrĩa rĩu tũrenda gũthiĩ kũmũ-confirm, yani kũmũhĩtũkia mbunge atuĩke IG, ikĩro ciothe nĩ akĩrĩte, experience ĩyo Koguo he is a ena nayo. Career officer. He is Yeah. a career officer. Okay. Na mũndũ ũkinyanĩirie ikiranĩro ci ciothe ciria ciothe cia mũborithi mwega, na ndarĩ iguĩka ona handũ ena gũcukĩrwo kashfa, atĩ gũcukĩrwo atĩ he handũ anoya mbeca cia thirikari, kana hena andũ anatiriti andũ ũru, kana hena handũ aneka ũru. Kanja atũrĩte arũgamĩte na ũma na kwaria ũma, na akinyĩtio hau nĩ ũma. Na Kanja kuma tene ndarĩ akorwo na godfather. Korwo nĩ ũthomete Atwaragwo nĩ Ngai? Atwaragwo nĩ Ngai. Korwo nĩ ũmũrorete, Kanja nĩ ciana iria ciaragwo ciathire thukuru itarĩ iratũ, akinyĩtio hau okĩte, na acio nĩo makorwo testimony atĩ mwana ũrĩa wĩ handũ aikarĩte na ndoĩ rũciũ gũgakorwo rũhiana atĩa, arore IG witũ wĩtagwo Kanja, one akũrĩte. Ona ũngĩrora kũrĩa imĩte, gũtirĩ handũ angiuga ananyitwo guoko nĩ mũndũ. Mũndũ ũrĩa wanamũnyita guoko Nĩ nĩ Ngai. Ũrĩa twathoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Jehova, ũrĩa ũkoragwo na destiny ya mũndũ. Nĩ kuona tũgĩthiĩ kũmũhetũkia mbuga, tũtikũmũhetũkia atĩ tondũ aimĩte gĩciko gĩa kũrĩa tumĩte. Twathiĩ kũmũhetũkia tondũ nĩ aqualified gũkorwo AIG wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩgetha ona oke na ihenya, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo matagũthiĩ wega. Na hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũ-act, ndakoragwo ũkĩheana matharaita maku me mothe, no rĩu we oka e well confirmed, tatiga nĩ ũkũigua authority ũrĩa gũkorwo. Kwatuĩka Na entry no yake, nyende kwatuĩka kuongerera entry yake atĩ ĩna maũndũ maingĩ mũno. Ĩna no nyende kuongerera, ona rĩrĩa ararĩ DIG, tũtirĩ twaigua mũjumbe kana mũndũ ũranegena atĩ nĩ ahũrĩire Kanja thimũ akaga kũmuoera. Kwagĩa thĩna handũ, tũramũhũragĩra aka act, kana nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Ũguo nĩ mũthuri tũĩ, na andũ othe Kenya mzima nĩ mamũhĩtũkĩtie. Koguo even political class ndĩna thĩna Political nake? class gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna. Wathiĩ Gĩthumo nĩ maramwenda, wathiĩ kwa Ikamba nĩ maramwenda, Mĩrũ nĩ maramwenda, ithuĩ nĩ tũramwenda. Ũguo he is a national figure. Kĩrĩa ona ũrĩa ona ũngĩrora, ona hĩndĩ ĩrĩa adeputizaga rĩ, ti mũndũ atĩ ũgũka ũmũsukume o ũguo atĩ ũmwĩre, athiaga na ũma na kwaria ũma. Na nĩkĩo ũrona nginya kũrĩa ararutĩra, kũrĩa arutaga wĩra, gũtirĩ andũ maramũbinga, tondũ we akũrĩte oĩ etirwo nĩ Ngai e mũborithi na arũgamĩrĩre security ya Kenya. So tũgĩũka kũmũnengera, tũtiramũnengera atĩ tondũ ti qualified. Aheo Atĩ tu tondũ nĩ Mũgĩkũyũ? Ndaraheo nĩ ũndũ nĩ Mũgĩkũyũ, araheo because he is qualified. Na nĩ ũkuona na ũguo tũiga entry yake ihũrĩtie ũguo, tani gwakwa ndĩroria arĩhetũkio rĩ, maũndũ ma gwakwa nĩ maingĩ mũno andũ, na nĩ bũrũri mũgima nginya na gũkũ igua kwĩna kwa bandings. Metereire bandits, twetereire aingĩre nĩgetha ahote kũrũgamĩrĩra mawaganu marĩa mothe marathiĩ na mbere, ahote kũrũgamĩrĩra kũndũ kũu kwa kũiywo kwa ng'ombe, kũrĩa guothe tũiguaga atĩ andũ makĩinũka nĩ mohetio na tũhiũ, na ũkoragwo wĩ ũndũ mũnene mũno ta bũrũri. Tondu ni undu ukoragwo urugamire wothe na maitho mothe hindi andu makoria security no makorwo marorete, tondu wakiona kuria kwa defense acio makorwo ni kugitira bururi, guku ni internal maundu maria marathi na mbere kuria macagi-ini, maundu maria marathi na mbere guku tauni-ini, maundu maria marathi na mbere ta kundu ta kuria gukoragwo na icia ng'ombe, maundu macio mothe nimo mamwetereire ingiuga. Na nothe ni twitikaneirie na ni twathi ku debate, mugukona tugithi ku debate kuria bunge, tuguthi tuge he is qualified, it is timely, na tutika waste one even one more minute. Athia hituke. Kaundu kangĩ rĩ, order paper yanyu, Faith, hena ndereti ya kwagĩra mwĩhoko deputy president? No njuge gatirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ muonaga order paper, nĩ mũkoragwo mũmĩonete mbere? Tũkoragwo tuonete mbere, and especially niĩ ngoragwo ndĩ House Business Committee. House Business Committee nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe kĩraingĩra kũ-debatwo bunge kana kĩrekĩrwo ũndũ bunge nĩ gĩkoragwo gĩũkĩte House Business Committee. Tũmitaga every Tuesday thaa 6 kuga maũndũ marĩa mothe mekwarĩrĩrio wiki ĩyo. Ũguo maũndũ macio mothe mũrerwo atĩ nĩ kũrarĩ na impeachment kana kwĩna impeachment ĩroka, yarĩ kuo? Gũtiarĩ, ona gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Niĩ no nyende ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, andũ, niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩnyitĩte andũ. Ndeto icio irauma kũ? Ndeto cia mũhuhu, tondũ nĩ mũhuhu, nĩ mũhahĩ, nĩ ndeto cia maheni, na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Na nĩ kũrĩ andũ mendete tu gũthũkĩrĩria maũndũ kuonekane atĩ ta kwĩna ithuĩ ajumbe tũrenda tu kũ impeach, gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩnaguo wa gwĩka bunge tiga impeachment. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, na nĩ maheni, na rekei tũkinyie ndeto ĩyo hau, tondũ tũtingĩarĩrĩria maheni. Na ona mũngĩtũra mwaragia ũhoro wa maheni ũhane ta ũma, ũma no ũkaumĩra kũmenyeke atĩ ũndũ ũcio wothe warĩ wa maheni. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Atĩrĩrĩ Alice, ndũreheirwo iratathi ũkerwo Alice ĩkĩra kĩrore. Mike, he ũndũ ũmwe thomete na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ aitũ, thikũ ici maheni marateng'era gũkĩra ma. Ona ũngĩtinda hau ũkĩaria ndeto cia ma, gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo na interest na ndeto iria ũraria. No ũngĩanjĩrĩria ũhoro wa mũhuhu, ũthiaga ta mwaki wa nyeki ũkona ũteng'erete. Ndiramenya nĩkĩ kĩratũma andũ maige maũndũ ta macio. Ta rĩu maraigĩte ira ĩ order paper-inĩ. Order paper nĩ tũtũmagĩrwo ũtukũ. Ta rĩu ingĩenda gũkwĩra nĩkĩ kĩroka mbunge, ngũthiĩ o harĩa ndũmĩirwo message ya mbunge nĩkĩ gĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwamenya kĩroko gĩothe twathi kwarĩrĩria ũhoro wa IG, nĩgetha kiugo gĩkinye ranji, maũndũ macio tũkorwo twarĩkania namo, mũndũ akorwo a contribute na iga kaũndũ kũringana na ũrĩa bũrũri ũhiana. Maũndũ macio ndiramenya kũrĩa maraima, na ndiramenya andũ mararia ũguo nĩkĩ, na hĩndĩ maratũkua hakiri mũno maũndũ macio, tũkamenya kũrĩa kũngĩ no ũthiĩ wa na mbere ũrarĩrĩrio. Ithuĩ rĩu tũkuĩtwo hakiri mũno tũkĩarĩrĩria maũndũ maya, no kũrĩa kũngĩ andũ mararĩrĩria mbeca iria cirokire rĩ cigũthiĩ gũthondeka barabara irĩkũ. Maũndũ maya marekĩrwo nginya kanua-inĩ gaitũ. Na ngwĩraga mheshimiwa Faith, ira ndĩrakinyire mbunge ndĩroria kana nĩ njĩkĩrĩte signature, nĩ wakorwo handũ ũhurũkĩte ũkerwo nĩ wĩkĩrĩte signature. Ũroria ũrĩa mbunge kana nĩ andĩki a mohoro? Nĩ andũ, nĩ andĩki a mohoro. Ndĩramwĩra ya kũhetũkia IG, aca, tũkamba kũmĩ debate because gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa signature kũu kũngĩkorwo kĩrĩ, tondũ hakiri ciakwa cirathire kwĩ IG. Arakũragia signature ya IG kana? Ndĩramũria nake, ndamũria atĩ which one, kana ti IG arona anga ũyũ ndaranyitania nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, because it's a creation, kĩũndũ gĩtarĩ nginya hakiri-inĩ yaku. Mũrenda kuga Nĩ gwĩkĩrwo nama ũrekĩrwo ũhoro ũcio ndũrĩ hakiri-inĩ. kuo? Gũtirĩ kĩndũ kĩthaka. Okay, ndũkĩrĩ kuo, ũrauma kũ? Niĩ ndirĩ ndĩramenya mũhuhu ũcio ũraima kũ. Nũĩ ona mũndũ no akiriĩti kĩũndũ nĩgetha kĩene, nĩgetha andũ maiguĩrwo tha. Kana sympathy. He sympathy ũkĩenda kuga ta rĩu ona tũgĩetha kura, mũndũ nĩ okaga na kĩũndũ ũguo nĩgetha ũiguĩrwo tha. Nĩ kĩũndũ kĩa mũndũ ararehe aiguĩrwo tha. Na niĩ no nyende kwĩra andũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrarehwo. Ta rĩu njĩrirwo nĩ mũtumia ũngĩ mũrata wakwa atĩ he mũndũ ũraugire nĩ arakena mũno nĩ haro ici cirehetwo cia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na ũrĩa kũhana, tondũ rĩu ground andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra ground matiraruta, mabarabara matironeka atĩrĩrĩ ti mathondeke, tondũ andũ othe mararia nũ ũrahũra ũyũ, nũ ũrahũra ũrĩa ũngĩ, mabara mothe mathũkire, no gũtirĩ mũndũ ũroria kĩũria nĩkĩ gĩtũmĩte arĩa magĩrĩire gũthondeka mabara rĩ magĩrĩte gũkorwo magĩthondeka nĩkĩ. Mara take that advantage kueneza Ta rĩu kũrĩa gwitũ no njambe no nyambe njuge ona inyuĩ nĩ mũronire wega mũno mbeca iria ciũnganagio nĩ counties ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ ithuĩ tũrarigĩtie. We were 47 out of 47. No andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩteithĩrĩria nginya gavana ũyũ nĩgetha akĩhote kũngania mbeca citige kũrĩrwo gũkũ ũguo nĩo maraeneza ĩ feithi mareka ĩ feithi mareka tondũ matirenda kũrio ciũria cia development kũrĩa macinani. Mũrarĩ mũtino? Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarigĩtie, nĩ ithuĩ tũrarigĩtie na gũtirĩ na nĩ tũrigagia hĩndĩ ciothe. No andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩũria ciũria icio cia kũrigia rĩ nĩo a mbere marathi kuga a feithi atĩ nĩo marahũra mũnene arahũrwo arahũrwo ahũrwo ke mwana. Ta twĩrei atĩrĩrĩ, aya kũratuĩka ngurubu ĩno ĩratuĩka ndiũĩ kana nĩ andũ 48 kana nĩ andũ 60 atĩ monganĩte ajumbe. Tareke ngũhe Mike na andũ makaragia mana nĩkĩo tũkaga university nĩgetha mũndũ witũ ũrĩa ũrathikĩrĩria aigue. Tũrarĩ andũ 48 arĩa tũrathire gũcemania na ndĩrenda gũkwĩra tũrarĩ time gũcemania ũmũthĩ ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ tũtirĩ andũ akĩgu na tũtinacemania mũthenya ũcio atĩ twĩ mũthenya wa mbere nĩ tũcemanangĩtie. Nĩ tũigua mũnene wa bũrũri nĩ athi China na nĩ tũramenya China contractor arĩa othe me gũkũ arĩa anene anene nĩ a China na mbeca iria maraneana rĩ nĩ cia barabara iria ciao mambĩrĩirie. Ĩ ti tũteng'ere tũthiĩ tũgaikare thĩ tuge tondũ nĩ agũcoka na mbeca rĩ iria ciroka kĩrĩma rĩ barabara twĩtaga cia mauma rĩ iria cikoragwo ciambĩrĩirie gũkũra rĩ kana nĩ cirareheirwo mbeca tondũ cithondekagwo nĩ macontractor kana nĩ irokĩirwo na mbeca akĩrĩ nginya nĩgetha president agĩcoka tuge atĩrĩrĩ nĩ ũroka na ici rĩ citũ nĩ cigana cia kĩrĩma nĩgetha tũhanyũka tondũ wona twarega kwaria kwĩna mathĩna across nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa yairire across the country gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mathĩna ma barabara no nginya tũngĩrathire twarĩrĩrie na nĩ ngwenda gũthondeka handũ haha. Unamenya andũ mena mĩario marateng'era ya kuga ũrĩa gũtarĩ atĩ tũrerwo atĩ nĩ twanengera Kindiki anga wĩra ũtarĩ wake ũrarĩ wa deputy president. Ndĩrenda Mike because you are here tũthome ministry yothe. Ta rĩu ministry yakwa wamĩta ĩtagwo social protection, labor and social protection ũguo nĩguo ĩrĩkaga. Yakwa Kindiki ĩtagwo interior and national coordination nĩguo ĩtagwo. So we have said coordinate ona Matiang'i was coordinating because that is the definition ya ministry yake, interior so and national coordination. Mundu wothe akorwo aikaite ministry ĩyo rĩ ũcio nĩguo wĩra wake. That is the work. You know Mike twarie ma atĩrĩrĩ tondũ I think andũ matirahota matiraerewa haha tũkaragia ma na andũ tũtige haro hatarĩ. Ndeigire atĩrĩrĩ na andũ ona nĩ ona andũ ananja no maragĩkĩrĩra nguo iria ndungu nĩgetha mone ta tũragayũkana. No he andũ marĩ maka mũno mũthenya ũmwe mokĩrĩte kĩroko nĩ kwĩragwo mũgĩkũyũ aciraga kĩmwe na rĩrĩa kũrĩkinya gwa gũcira nĩ tũrĩcira. No gũtige gwĩkĩrwo atĩ he maũndũ tũrathiĩ tũkaima nja ya ũhoro. Ndakwĩra atĩrĩrĩ korwo nĩ ũronire nginya kũndũ gwĩtagwo kwanyu kũrĩa umĩte rĩ barabara ĩrĩa ya store ĩrĩa yokire kĩhingĩro gĩ store rĩ rĩu contractor nĩ maracokire barabara ya kwanyu nĩ contractor nĩ maracokire contractor kũrĩa arari nĩ maracokire niĩ ndĩrarĩ ho na maitho makwa ndĩrona contractor nĩ acokire Mũcaina barabara yothe ya Mũcaina contractor nĩ agũkorwo agĩcoka ground tondũ mbeca nĩ irokire. So they are going back na nĩkĩo tũracemanĩtie na ndimenyaga atĩrĩ ona ithuĩ enyewe agĩkũyũ ndiũ twĩhũraga nĩkĩ tũiguaga andũ a Western nĩ maracemanirie tukaigua andũ a Eastern nĩ maracemanirie andũ a Coast nĩ maracemania na mareka press conference kĩrĩma gĩacemania ithuĩ enyewe tukamba kwĩhũra kamũira tũhũrĩtwo nĩ andũ a nanja rĩ tukamba kwĩhũra. I want to tell you mũthenya ũcio nĩguo twathire tũkĩaria na tũkĩona barabara icio na nĩguo tworagia majority leader citũ mũnene aracokire na cigana nĩ citũ nĩ cigana cira tũrokire tũkũheo nĩgetha kĩ ici ciraimire China rĩ cithiĩ na mbere na contractor a Machaina no menye tũraheirwo 17 out of 36 billion. You negotiated. We negotiated. Yes. We came out with 17 billion. Tũgũtigwo gũcemania nĩkĩ icio nĩ iria cia kĩrĩma rĩu rĩu nĩ kĩrĩma gĩgika tũranĩirwo mũtinacemania andũ 48 nĩguo mũikare thĩ muhure mundu umwe gutirari kindu ta kiu turaimire na tondu uguo iyo ni cio ni cia nginyanĩrio ni cio turona na nikio twi university nyambe njuge atiriri handu hothe muikari mwiroreri wa university ya Kimuri handu hothe uwi contractor ari Mucaina agukorwo agicoka bara tondu mbeca ni irokire na kirima gigika turaheirwo bilioni 17 kirima gigika 17 billion. So waiga atiriri mucemanio wanyu wa kuria Panari tugwete mucemanio witu wa kuria Panari kuria Nyahururu Ũratuĩka wokire thutha wa declaration ya Mount Kenya East, arĩa maugire atĩrĩrĩ, ĩ ti Rũkũ, Rũkũ nĩ mũrata wa Yes, nĩguo. yes. Rũkũ rĩ, mwauma na mbunge ngwĩye marĩ 13, akiuga o ene nĩ marĩkia gũkindĩra Kindiki tarĩ we ĩretwo link. Nĩwe rũrĩra. Niwe kimbo. Nĩwe kĩmbo, ona link rũrĩra rwa thirikari, we na thirikari. Rĩu na inyuĩ ona hatarĩ na rũgwato rĩ, na inyuĩ mũkĩaria rĩu andũ makanyitithania. Na niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ. Tondũ nawe rĩ, ona ndũkĩrĩ wa hau, ndwakiumwo Nyandarua wakĩra. Reke njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa makĩnyitana rĩ, interest ciao nĩ the same. Mena mwĩra, mena mũgũka, mena indo iria menacio, the same interest, na nĩ marona atĩrĩrĩ, kwĩna mbeca igũka, na angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũramabuatĩra maũndũ mao rĩ, makiuga o makwenda Kindiki amabuatagĩre, because mũndũ ũrĩa wahetwo that responsibility, tondũ president rĩrĩa aingĩrire rĩ, nĩ agayanirie mawĩra, akĩra we ũnyite raini ĩno, ũnyite raini ĩno, ũnyite raini ĩno, na mwena wa agriculture he mũndũ ũrĩa wahetwo. And all along rĩ, arĩa makaigua atĩrĩrĩ, maũndũ mao rĩ, no gũkwama makwamĩte. Ũrauga maũndũ ma mĩraa matiarĩ Maũndũ macio mothe, maũndũ macio mothe. Ũrũ wa kahũa iria, Iria, macani na kĩrĩ, yes. wenda kuga mĩraa na Ona na ĩrĩ mĩgũka oho. ndĩarĩ thĩinĩ wa maũndũ macio? Ĩrĩ oho, mĩraa na mĩgũka. The thing is, maũndũ macio matirarĩ na mũndũ ũramaboraga, tondũ nĩ tuonekire nĩ twa driftire back, tũgĩthiĩ ũhoro wa politics, tũkĩaga kũnyitĩrĩra maũndũ marĩa ithuĩ maratũhinyĩrĩria. For example, kwa Alice rĩ, kwĩna ũhoro wa iria, kwĩ macani, gwĩ kahũa. Ithuĩ gwitũ rĩ, kwĩ ũhoro wa iria, Waru na minji. Waru na minji. Na bara njũru. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa waheirwo that responsibility ya gũtũrorera ithuĩ iria ritũ rĩu, a make sure atĩ nĩ rĩakinya 50 shillings, ũrĩa ithuĩ tũgĩka siasa twaugire rĩ, nĩ atigĩte ũhoro ũcio agathiĩ ũhoro wa gwĩka campaign rĩ, tũkiuga rĩu reke tũcoke gĩgatiba, no wagĩrĩire gũkorwo agĩtũrorera project citũ. Hĩndĩ ya that other regime ya Uhuru, kwarĩ Matiang'i, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Matiang'i. Ndigwĩciria nginya kana gwĩ kana gatoĩ Matiang'i. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩwe waroraga project ciothe cia Very thirikari. true, yeah. All what we have done nĩ gũcoka gũkatiba-inĩ. Gũcoka mbaranginyo. Mbaranginyo, tũgakiuga atĩrĩrĩ, tondũ ũrĩa wahetwo that responsibility nĩ aremwo rĩ, tareke tũnengere tũgũtinia hau ũiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wahetwo nĩ aremwo rĩ, ũraria ũhoro wao? Reke tũtigane na ndeto, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũkĩrĩa wa ndeto. Ũrĩa wahetwo wakĩrega that gũcokia. responsibility nĩ aremwo rĩ, tũcokerie ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo akĩrora ndeto icio, ũrĩa wĩ katiba-inĩ, na nĩwe minister wa interior. Noguo noguo tũrauga. Koguo ti king, mbeca ici mwarĩ kũ-declare. Hapana. Hapana. Mheshimiwa nĩ auga wega, mbeca nĩ cirokire 17 million. 17 billion. Billion ingĩkorwo atĩa itarĩ hau, na barabara cia gwitũ iria ciĩna mũcaina nĩ thũku biũ, barabara ya ndũnyũ gũthiĩ gĩta, barabara ya Boiman, ya Shamata gwitũ ndĩrarĩka, ingĩkorwo atĩ itarĩ hau kũ make sure atĩ barabara icio ciothe nĩ ciekĩrwo, barabara ciothe cia Mau Mau Nyandarua, ingĩkorwo ngĩciria atĩa angĩkorwo mbeca birioni 17 ciũke, na ũranjĩra niĩ thiĩ mwena ũyũ ũngĩ, ikũmbĩ rĩtarĩ kĩndũ, Mwena ndige ningĩ ikũmbĩ mwena ũyũ ũngĩ ikũmbĩ nĩ rĩrĩ rĩihũire rĩ. Rĩrĩ narĩo rĩtarĩ nĩ rĩrĩkũ, Faith? Atĩrĩrĩ, ingĩenda gũkwĩra Tondũ Faith ndĩrarega gũcokia. Rĩrĩ empty. Amba ũtige njuge atĩrĩrĩ. Atĩ kwĩna ikũmbĩ empty, na kwĩna rĩna 17 billion. Kwĩ mũndũ aheirwo wĩra ndararuta, na Faith agatuĩka ta mbotige ndeto icio, na nĩ mũkire. Atĩrĩrĩ, university ngwĩre. Faith Niĩ ona ũraria na parable. Ũcio ona Jesu akĩaragia nacio. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Araria thimo. Aratuna thimo nĩkĩ? Ti thimo, Nĩ kũrĩ arageria ibuku kwaria. rĩtagwo Proverbs. Tareke ndĩkwĩre, ona na nyendaga ndoka haha nĩ njũragia Maika atĩrĩrĩ, Kiambu maraiga atĩa, tondũ nĩ njũĩ nĩendete kũinũka mũno, atindaga Mũno, mũno, gĩcagi. mũno. Nĩkĩo ndindaga ngĩmwĩra gĩcagi maraiga atĩa, na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Kuma ona Gen Z moka, Gen Z no kuria kuratherukire irari stage iria ya gutheruka, no kiundu kiu gikoretwo kiho ni kuria iraukire iratheruka iraima iratwiriria atiriri andu ni ugi na ni makorwo maikarite ni marerorera makona uria maundu marathie na mbere. Meaning he promises iria tukire na tukahaica ngari iguru na tukipromise andu umenye he mundu wandikaga handu uria wothe turaiga na nikio kirire agituikiria kura na ni aramenya itigarite etatu to ni aramenya miaka iri ya gatatu niguo tugacoka. Uyu wa gatatu gakorwo tugicoka ri niwe ugakorwo arugamite haha na andu ariu matirakira na andu ariu ni mararia ma na nikio ndiraigire ati tunyihanyihie miario i tuingihie ciiko because mundu ni akaiga atiri ni muigire barabara ni igathondekwo. Gutiri handu gukerwo ati no wa impeachaga u iyo na ndigakorwo ĩtĩra-inĩ ya maundu maria tugakorwo tukiarĩrĩria. Gutiri handu hagokanga no waigire atia igakorwo atiriri ni mwaigire macani bei igakorwo ĩ njega, ni mwaigire iria ndigakorwo rĩ ni mwaigire kahũa gakorwo na ni mwaigire ni mũgũthondeka bara. Reke ngwĩre ta rĩu kũrĩa gwitũ rĩ gũtirĩ na barabara cia Mau Mau, gũtirĩ na gwakwa gũtikorwo na barabara cia China. Gwaku kwĩna hiti hiti no hiti citire boundary gutire kundu citangĩkinya. Rĩu agweta hiti amba ũthikĩrĩrie ũhoro tũtanakinya cia hiti. Rĩu tuona twathiĩ gũkũ barabara cirathondekwo rĩ nĩ ndĩrenda cithondekwo mũno barabara ici cia Mau Mau iria cia gũthiĩ kwa Faith, iria cia gũthiĩ na gũkũ rari no gwakwa na no ngakorwo na interest nakuo nĩgetha rĩrĩ mbeca iria tũgũkorwo tũgĩthondeka na nĩ finance bill nĩ yagũire mbeca iria tũgũkorwo nacio nini rĩ nĩgetha arĩa metagwo local contractors rĩ rĩu arĩa mathondekaga kwa Alice rĩ makorwo magĩkinyĩrwo nĩ tũbeca tũtũ tũrĩa twĩ barabara-inĩ tondũ barabara cia Mang'ang'i rĩ nĩ ciabandirwo nĩ kuonania ici cia GOK nĩ gũkorwo igĩkinyĩra local contractor aria twiho. Ugacoka ukanjira atiriri na nindiramenya Wanjikũ ndakanjuria ni mĩario igana yaikanĩirio ni mundu ukonanagia project ĩno ni ndarehire ĩno ni ndarehire ĩno ni ndarehire na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ mundu wothe wĩna thĩna na ũhoro wa development nĩ ũramenya nĩ gũtukire. Ona ndĩrona magavana magĩteng'era gũkũ all over rĩu nĩ manjia kwanjia gũ claim project cia national government nĩ ciao. Rĩu marenda kwĩhĩtithania atĩ national government ciao. Wanjikũ nĩ mũgĩ, Wanjikũ nĩ aramenya nũ ũraka kĩ na Wanjikũ agakwĩra we nĩ ndakũheire ballot ciarĩ ithathatũ, we nĩ ndakũheire responsibility yaku, we nĩ ndakũheire yaku, uga wĩkĩte atĩa. Na mũndũ kinya mũndũ wothe wahũraga maendeleo Wanjikũ ikarĩte ũguo no aramenya no kũrĩa araina kara etereire mũthenya ũcio wĩke atĩa ũkinye. Nĩ kuonania atĩrĩ andũ arĩa matarĩ busy nio maroka na nginya na ndeto ici cia impeachment. Mundu wothe wi busy urenda kumenya haria ciringi iri ta riu ngiuma haha nie ni thie kuria bunge hitukie kanja nigetha ngirikie kuhitukia kanja njuke ndimwire gwakora kuhiana ndimwire burithi cia gwakwa citirĩ ngari. You see burithi cia gwakwa citirĩ ngari. Riu nikio urona ona waigua no turaiga qualification ona ka muciĩ no wakemenya nikio ĩ ona hau heho nigetha riu uthie mwire kuria gwitũ ona cia kurwa na hiti burithi maretigĩra hiti ta mundu wa kawaida tondu matirĩ na ngari ta ko mena ngari mangĩrĩ ngari-inĩ thĩinĩ magateng'era na hiti me ngari-inĩ thĩinĩ. Koguo teke tũkũria atĩrĩ nĩguo ndeto ici tũcihĩtũkie rĩ twehere hanini rĩ nĩ mũĩ rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ na mwĩ na kĩndũ mĩeri 11 nĩguo Faith mĩaka ĩrĩ nĩ ĩrathirire ona wa gatatũ ndũratarwo. Kũratuĩka atĩ korokoro ici ciothe irarehwo either kana nĩ inyuĩ rĩ nĩ tondũ nĩ mwerĩire andũ maũndũ maingĩ correct marĩa mũrota mategwĩkĩka. Ke tũkũrĩkĩria hau wega ũigua ũrĩa tũragũkũharũka ngoro wega gũgĩtuĩka atĩ nĩkĩo ndeto ira andũ maheo matũhũhũ tu gũkerwo atĩrĩrĩ na ndeto ici rĩ ihatithio deferment ya running mate atĩ ti ta mwarĩkanĩtie wega no warĩ akwarĩ running mate atĩ kumo haria ha Kindiki na Rigathi Gachagua rĩrĩa UDA twaiguire kwarĩ na black smoke white smoke black smoke gũkerĩkana harĩa matiarĩkanĩtie wega biũ na wacoka ũkerwo atĩrĩrĩ ni maugire tutafanya tutajenga tutainua tutafanya tutatenga no rĩu tondũ mũtiĩkĩte maũndũ maya mothe rĩ gũcario kĩũndũ ĩtagwo diversionary ndogo mũki ĩũke ĩhũrwo ĩterikie. Niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe nĩ mĩario ĩroka mĩingĩ na hĩndĩ ciothe nĩ gũkoragwo na competition gũkagĩa wa kũhota na wa gwĩka atĩa wa kũhotwo nĩguo wa kũhota na wa kũhotwo. Ũyũ wahotwo rĩ, ti kuga atĩ ndarĩ na andũ, no kura citakĩra citanaigana. No ũyũ wa kũhota rĩ, ti kuga atĩ nĩwe best. Twĩ hamwe. No competition no mũhaka ĩkorwo ho. Ithuĩ tũthiaga one day at a time. One day at a time. Kwĩ maũndũ marĩa tweranĩire. Maũndũ tweranĩire nĩ nyũmba, nĩ tũgwaka. Nyũmba nĩ irakwo kana itirakwo? Affordable houses nĩ irakwo. Nĩ irakwo. Nĩ fact ona imwe nĩ ndĩku. Nĩ irahingũrwo. Truth be told. Ona kwanyua ngakarau. Tiguo. Ĩni akĩrĩ kũrĩka irarĩka. Ũguo na tũgĩũka kũhingũra nĩ ndamũ invite. Mũgoka muone. Cigo nĩ igoka kũhingũrwo nĩ president, no nĩ igũka kũrorwo nĩ Kindiki harĩa ikinyĩte. Haya, twĩna ũhoro wa demu. Nĩ tweranĩire demu. Demu nĩcio nĩ irakwo. Nĩ mega dams. Yes, nĩ iroka Mount Kenya. Nĩ iroka Mount Kenya nyingĩ. Yeah. So tondũ mbeca first and foremost nĩcio cirathiĩ gwethwo na nĩ njũku. So we will sit down. We will sit down na tũmenye atĩ ici demu cigana ũna nĩ igũka. Ũhoro wa maĩ nĩ tweranĩire. Ũhoro wa macukuru nĩ tweranĩire. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ process gĩgĩkĩka. Na marĩa tũtambĩtie nĩ megwĩkwo. Niĩ njugaga Rome ndĩakirwo na mũthenya ũcio ũmwe. Kĩndũ kĩrĩa Kenyans hihi ingĩmahoya nĩ patience, tondũ no mũhaka maũndũ onawe ũngĩambĩrĩria nyũmba ndĩrĩkaga na mũthenya ũmwe. Maũndũ macio mothe nĩ marekĩka. Mothe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtarekĩka. No mĩario ĩno yothe ĩria ĩno yothe maũndũ maingĩ ngwĩciria andũ a Mount Kenya harĩa tũkinyĩte ithuĩ tũrauga kana Kenya mzima tũrenda mũndũ agĩũka ta rĩu niĩ gwakwa Nyandarua, niĩ ndirenda kuona mũndũ kana mũtongoria o wothe ũtaroka kũnjĩra ũhoro wa iria rĩa andũ akwa, ũhoro wa bara cia andũ akwa. No ũngĩkorwo ũroka kũruma atongoria a matũra maitũ handũ ha ũnjĩre iria rĩgũkinya atĩa 50 nĩ kũmeta hiti kana nĩ kũmeta tũkunia, hau niĩ nĩho tũtangĩiguanĩra. Na ngwĩciria nĩ ngwenda tũkinye handũ hau ha kwĩyenda, ha kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo. Wona akorwo we ndũrenda kũrumwo, tiga kũruma ciana cia atumia arĩa angĩ. Akorwo gĩtĩo nĩ kĩrendwo kĩheanwo, heana gĩtĩo nawe ũheo. No nyite haha andũ othe a Kenya mathurire atongoria nĩgetha mamarũgamĩrĩre maũndũ marĩa mamahinyĩrĩirie. Right now ndagĩka ĩno tũraria, tũraria Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ, maũndũ marĩa matũhinyĩrĩirie Mount Kenya nĩ project citũ cirĩke. Ũguo maũndũ maya mangĩ mothe inegene rĩrĩ rĩngĩ rĩothe, na nĩ ndĩreciragia ũhoro wa Esther thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Esther wa Bible. Esther nĩ athire, nĩ onire andũ ao nĩ marĩire thĩna mũno, akĩmenya rĩu no agũire magũrũ-inĩ ma mũthamaki kũrĩra nĩgetha rũrĩrĩ rwake rũhonokio. Ũmũthĩ ũyũ twĩna Esthers a Mount Kenya na Kenya mzima, na nĩkĩo mũratuona haha. Tũrakira hau nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũhonokio, nĩgetha ithuĩ tũgĩe na maendeleo. Mwatuona tũkĩrĩrĩra haha twĩkĩte ũrĩa Esther ekire, na inyuĩ mũgĩtwĩta mũtwĩtire ta atongoria a atumia, ũtongoria wa mũtumia. Mũtumia nĩwe ũĩ mwana wake harĩa arahinyĩrĩrio. Mũtumia rekei ndĩmwĩre, ona mũngiuga mwana wake nĩ mũici, no ekũmũgitĩra ta ngũkũ ũrĩa ĩhithaga tũcui twayo. No ekuga mwana wake ti mũici. Mũtumia nĩwe ũĩ kĩrĩro kĩa andũ. Akorwo nĩ ũhoro wa maĩ, ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũĩ mathĩna ma Nyandarua kũngĩra. Ti kuga gũtirĩ na atongoria na ti kuga kĩ, no nĩ ndĩramenya ũhoro especially ta rĩu gwitũ ndĩraigua kũrarĩ nginya demonstration ya thibitarĩ. Niĩ korwo nĩ niĩ ndĩ kũu, I would make sure kwĩna ndawa thibitarĩ. Maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ marũgamĩte. Mũrikagia nĩkĩ? Ndawa. Sorry, nĩ gũgũtua mĩario. Tũrigagia nĩ ũndũ wa rĩrĩ, consultation. Nona ta rĩu ndũngĩthurwo, ta rĩu niĩ ingĩthurwo, tuge for example, ndĩraheana no example, ingĩthurwo ũmũthĩ ũyũ governor wa Nyandarua, nĩ nyambe menye atĩrĩrĩ, kĩara kĩmwe gĩtiũragaga ndaa, no mũhaka ũrehe andũ othe makũhe mawaitha, rehe professionals a Nyandarua, rehe arĩa moĩ ũhoro wa Nyandarua, rehe andũ maramenya nĩkĩ mareka. No woya andũ atĩ tondũ nĩ magũ ĩyo sycophants, ũguo gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Ndagĩka ĩno rorai ngathĩti ya ira, tũrarĩ 47 out of 47. Niĩ nĩ nduragwo mũno ta mũtumia ngiuga atĩ ndathiĩ ndathiĩ niĩ ndĩ Esther wa kwarĩrĩria. Nyandarua nĩ mbara ka kũrigia ka bara njũru. Niĩ reke ngwĩre, angĩkorwo kwĩ mũndũ ugaga ũhoro wa mathĩna ma Nyandarua nĩ mami mwega. Ndawa ciaga nĩ niĩ. Ta rĩu ndĩrakwĩra thĩna ũrĩa twĩnaguo gũkahĩa ũtukũ, ciana ici nĩ mũramenya ciana iria irahĩire nĩ kwaga zimamoto. Tũtirĩ zimamoto. Maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũmekĩrĩte priority, macio tũcokagia na thutha. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, mũtongoria o wothe no mũhaka akorwo na andũ arĩa mamũrigicĩirie, arĩa maramwĩra. Kotangĩreka rĩrĩ Faith, tondũ no tũrĩaria nĩ tũrĩmũcokia matũra-inĩ rĩ, harĩa tũgĩthiĩ gũtira tũrĩmũcokia rĩ, twambe tũcoke ona gũkũ rũgongo. Tũkũria atĩrĩrĩ Alice mwena Faith, mwarehire 47.4%. Icio nĩ kura kĩndũ 86%, nĩguo? Koguo o mũingĩ, o kura mũingĩ, na rĩu tondũ baba nĩ aragĩtwo nĩ arokire rĩ, ona iria 13% rĩ, ciothe iratuĩka nĩ irakĩihũrĩrĩirie. Nĩ mũrakũngũĩra Kindiki, na no wega. No kuma thirikari yoka rĩ, President Dr. William Samoei Ruto angĩũka kũrĩa kwanyu Karau Stadium kana gwaku Thika Town auge atĩrĩrĩ, aparedi. Andũ nĩ aingĩ. Aparedi andũ arĩa kuma aingĩra rĩ, aheanĩte ministers na akaheana PS. Nĩ aingĩ. Kuma aingĩra oige atĩrĩrĩ, mũnjũragia kĩ? Rĩu rĩ, mwakũngũĩra Kindiki. Andũ aya angĩ nao kwanyu mwena minister, kwanyu mwena minister, mũrarĩ na kũria. Andũ acio bata wao nĩ ũrĩkũ? Tondũ tũronire bandi agwetwo mũthenya ũmwe hakuhĩ hakuhĩ gĩthumo gĩtuthũke. Na nĩ ũmwe tu. Na nĩ ũmwe tu. Tuonaga andũ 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 nginya amwe twacemania na Mũnjaruo tũhingũragĩra handũ aranjĩra atĩrĩrĩ, sasa ici ciko ndani. Rĩu ndĩramũria ona ndĩrona ta arenda kũrega kũhingũra mũrango tondũ aranjĩra wetĩkĩtie marĩ thĩinĩ wa thirikari. Wathiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ Alice rĩ, Joho aheo gĩtĩ tũkĩona kwa kwambũrũrũkwo nginya Mohamed Ali wanyu anga akĩriganĩra. Arenda kũhũrwo okĩrĩte kwaria angĩ nĩ thirikari. Tondũ thirikari nĩ yoka ũngĩrora, you know, arĩa makĩhetwo wĩra o nginya Oparanya. Tondũ nĩ moiga mũthiĩ gwa Kindiki rĩ, ministers aya maheirwo wĩra Gĩkũyũ-inĩ rĩ, Mount Kenya na ma PS nĩ akĩ? Reke nyambe nyambĩrĩrie na kuga icio nĩ ciũria njega mũno ũroria cia haha university, na makĩria njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũtũririe atĩ nginya mĩbangĩre-inĩ ya maũndũ marĩa thirikari yaigire nĩ gwĩka, Mike nĩ atũririe atĩ kana term is coming to an end, na rĩngĩ nĩ tũrona gũtirĩ ũndũ twĩkĩte. Reke ngwĩre Mike, gwitũ kũrĩa tumĩte niĩ nawe, tũhetwo thoko as tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ 28. 28 nĩ national government. National government, ndaiga national government, na nĩ ngwenda gũcokera hau nĩgetha njiguo. National government nĩ ĩraka thoko. Wa Matangi gũtirĩ ũndũ ekaga, niĩ reke ndĩmũgwete. Wa Matangi rĩu nĩ onire nĩ gũtukire na gũtirĩ handũ gacui gagatarĩka, tondũ ndũngĩhota gũtara njui. Ũhetwo birioni 15, ndũngĩrũgama uge njui atĩ nĩyo ũgũka gũtara, na ndũngĩũka gũtara mĩnyonyo. Rĩu hĩndĩ ya mĩnyonyo nĩ mĩthiru. Rĩu anjĩtie gũteng'erania na thoko cia thirikari. Ta rĩu gwitũ nĩ ndĩigua nĩ arahũrirwo nĩ atumia athiĩte Thĩka, athiĩte kũingĩra thoko, na Wa Matangi gavana mũgima arabunja thoko yene, araingĩra thĩiniĩ. Mena MCA wako reke kajambe kwanza confirm tondu you know what is happening. Nĩ atĩrĩrĩ, okay, ngwagĩrĩra kuga atĩrĩrĩ, no tongoria na atumia ndĩrageria gũkuga atĩrĩrĩ, thoko nĩ njake gwitũ Kiambu we are 28. Uga nĩ thoko 28. I'm telling you, gwakwa Thika ndĩna Ngũingwa, ndĩna Kĩganjo, na rĩu yakĩrĩa nĩ hĩndĩ ra wando ya kũndũ gwĩtagwo Magũgũni, na hena ingĩ igĩrĩ ciĩho njũĩ cigĩtwo nĩ gũkira ndĩrakira tondũ rĩrĩ wa matangi arakorwo etereire nĩkuo kũrekĩrwo nĩgetha ateng'ere igeni ũrathondeka tondũ nĩ gũtukire. Ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, kwĩna thoko, kwĩna thoko icio ũguo ũhoro wa thoko rĩ nĩ cia county kana nĩ cia national government? National government. Thirikari nene, thirikari nene. So thirikari nene coke ĩgeka ĩkacinengera county kana gũthiaga atĩa? Gũthiaga atĩrĩrĩ, ta rĩu tondũ nĩ ya devolvirwo rĩ, rĩu thirikari nene nĩyo ĩna mbeca. Ona nĩ ndĩmeraga ndiramenya tũranagia kĩ andũ othe tondũ twathurĩirwo maendeleo rĩ, njĩraga andũ rekei maendeleo moka twaragĩrĩrie makinyĩte, tũtige kũbinga maendeleo matigacoke tondũ he kũndũ metereire thoko. Nona na kuu Waiga na gũkũ rũgongo Nyanza marakorwo metereire kĩrĩa gĩothe tũrarega, marakorwo magĩeterera na nĩkĩo mara embrace ria andũ metwo thirikari-inĩ. Ithuĩ tondũ nĩ twatigire kuona ta indo ta cia bata, na nĩ ndĩrera andũ a Thika tondũ nĩ ndĩracanjirie tactic yakwa nginya ya kwaria, ndĩramera atĩrĩrĩ, tondũ finance bill nĩ yaregire kũhetũka rĩ, na nĩ ndĩahĩtũkire rĩ, na nĩyo ĩkoragwo ĩhete power thirikari ĩrute wĩra rĩ, kanyamũ karĩa kanini tũrĩonaga onokorwo nĩ mita 100 rĩa rami tũkamba kuoya tũkaragĩrĩria tondũ romu ndĩakirwo na mũthenya ũmwe na resources nĩ very minimal gũkũ igũrũ. Nĩ kuonania muona nguĩte mita 100 ya rami mũkamba ku embrace kenyu na kenyu, kenyu na kenyu, tũgĩũkĩra mũthenya ũmwe tũgakorwo nĩ twagomania. So ingiuga Kiambu ĩ wika twĩna thoko 28 na ciothe county citũ ngwenda gũkwĩra rĩ, mathoko no gwakwo marakwo, nginya Kwaya mathoko no gwakwo marakwo, nginya Murang'a no gwakwo marakwo. So that one will be an achievement, is a matter of time. Na ciothe rĩu ciĩ gũkũ marinto-inĩ nĩ gũthiĩ cithiĩte nĩ kũrĩka cirarĩka. So gũkaga coordination, gũkaga ũrũmwe. Nĩkĩo Faith aigire atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ tũraingĩrire siasa-inĩ rĩ, rĩu nĩ kũragire mũndũ ũrathiĩ kũheana also the achievement of the government, nĩkĩ na kĩ thirikari ĩkĩte nĩkĩ. Ngĩrũgama njikarĩte haha rĩ, nĩ ndakwĩra heagwo o mita 500 mita rami, njũkaga njĩkĩrĩte ũkona rĩu nginyĩte o kũrĩa o iria ndoka ndaheo. So we are doing something. Hĩndĩ ũraheo, hĩndĩ ũraheo no ĩ gũkũ national government kwa bara ũgoka gũkũ rĩrĩa Murkomen ararĩ kũu nĩ kũrokire chill chill, na nĩtũkoragwo na PS umĩte kwa Faith na umĩte Kiambu ĩtagwo Mbũgua, tũtũraga gwake kũu tũgĩthiĩ ũguo tũkĩhoya nĩ tũrĩ ahe. Okorwo nĩ thoko nĩ cirakwo, okorwo nĩ affordable housing cikinyĩte kũrĩa ta maka mũthenya ũmwe nĩ ndĩmuoya ngamũcerie. Ĩ nĩ wamenya affordable housing cia Thika ciĩ 10th floor kũ irakwo kũ ciakagwo ha national ici affordable housing ciakwo ciĩ 10th floor ha nona ha Thika Stadium ciĩ kũrĩa igũrũ ciakinyire nĩ kũrĩka cirarĩka. And if I tell like that, na nĩ ngwĩra andũ ikiai mbica nĩgetha nyonie andũ arĩa me hakuhĩ na affordable housing, njikĩriei mbica nĩgetha gũkamenyekana he wĩra ũrarutwo. Mawĩra nĩ marute, reke ngure nĩ kũrĩa tũtarĩ na communication. O ta ũrĩa finance bill yagũire nĩ kwaga communication, tũkĩrega kwarĩria Gen Z, tũkĩrega kwarĩria aciari, tũkĩrega kwarĩria gũthiĩ gũcemania na arimũ, tũkĩrega we are as guilty as charged nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, tũtiekire communication, tutierire andũ exactly what we are doing. But I want to tell you right now, he maũndũ marathiĩ na mbere. Ta rĩu gwakwa reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, Friday na Saturday kũrarĩ kũhingũra mĩrandi mĩtheri, na kũrarĩ na andũ ta 1000 kumwe 5000 ngiri cigana ũna, na mĩrandi nĩ hĩndĩ tondũ 2 years were for construction base. Right now nĩ hĩndĩ project cirakorwo cikĩrĩka. Rĩu tewe wagweta nyũmba rĩ, nyũmba cigana icio ciĩ nyũmba icio nĩ kĩndũ cirorete nyũmba 2000. It is a lot. Na andũ nĩ mambĩrĩrie kũgata. Rĩu tiguo ndĩrera andũ a gwakwa Thika magate gũtikage a Waihũra matigoke. Andũ a Thika magate nĩgetha Waihũra na Mike matigoke. Anyway, ndĩrageria kuga atĩrĩ, so ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mike. Andũ aitũ reke tũtige kũmenyera maũndũ tarĩ ma kawaida. Twaheirwo ministers mbere tũrarĩ na 11, tũrarĩ na nuthu thirikari, tũkĩrega gũ celebrate nao kwĩra andũ aitũ arĩa mahetwo atĩrĩrĩ, ũkĩrai muonekane ta ũrĩa a Joho marokire marĩtie makonekana na waitũ monekane nĩkĩ kwĩna o twakĩheirwo ona ngirigaco ĩrarĩ o itũ nĩ mũmonaga ĩrarĩ o itũ na nona tũkarega rĩrĩ gũ celebrate tũkona tarĩ ũndũ wa kawaida. Arĩa angĩ maheo ũmwe makaimũrũka magathiĩ kũ embrace tondũ nĩ maramenya marĩrokaga gwake kũmwĩra nĩ tũrenda nĩ tũrenda nĩ tũrenda. Na ndĩrakwĩra mũtĩ wĩ hakuhĩ ũgũagĩrwo hau o handũ harĩa ũrĩ. Ingĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ, we don't take life rightly. Andũ arĩa twĩho na inyuĩ ministers, ma PSs, ma CEOs, ma directors, ma commissioner arĩa maimĩte kĩrĩma, cokai ona inyuĩ gĩcagi andũ makamuone. Thiĩ mũkamere mũrũgamagĩrĩra kĩ, nĩgetha okorwo hena mũndũ wĩna thĩna ũcio ũkorwo ũkĩmũhingĩria thĩna wa gwake, nĩgetha maigue ũrugarĩ wa thirikari hakuhĩ na inyuĩ. Umai Nairobi, tigai gwetagĩrĩra president athiĩ akamwarĩrĩria. Korwo nĩ muonire nginya hĩndĩ ĩno Gen Z marokĩte, it took the president gũthiĩ kwĩyarĩrĩria na twĩna ma ministers aitũ na nĩ waingĩ ĩ Mike, twarie ma, even right now as we speak nĩ ithuĩ twĩna aingĩ nginya gũkĩra Rift Valley, nĩ ithuĩ twĩna andũ arĩa Nĩ mwambaga kũũria. nginya gũkĩra Rift Valley. Ndenda tũikĩrie. Hanini. Tũhithĩrie Faith atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya ti ta monekaga ta moĩkaine rĩ, na ta mwethagĩrwo andũ he ng'ombe cia iria na itarĩ rĩu he mĩtikai. Rĩu andũ maroria atĩrĩrĩ, andũ aya mũheagwo rĩ, maya gũkorwo mũheagwo andũ matarĩ na rũgwato wega, tondũ hihi matikwendeka moneke wega, tondũ nona ODM yarehire andũ ana marehire nĩ marona andũ. Niĩ ndũmagĩra wrestling, niĩ ndihũthagĩra kĩrĩa. Rĩu andũ aya rĩ marehagwo nĩ mũragio ũtwĩre ũguo tu tũgĩcokeria Njenga nĩ atĩrĩrĩ, mũroneka ta mwĩna thĩna wa communication thĩinĩ wa thirikari ya Thĩinĩ wa thirikari, na was just mwandĩkĩte andũ mandĩkĩtwo tiga nĩ ũndũ twamwĩta mwarie rĩ, kũrĩ andũ mwĩrĩhaga mĩcara igana he igana That's igana true, nĩ ngamĩra. twĩtĩkĩra. Wĩra wao ũkoragwo arĩ ũrĩkũ, atĩ tuonaga president arageria gũcaya agĩtarĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere? Wĩra wanyu nĩ ũrĩkũ? Ndĩra tũikĩrie na you're very right, nĩ to hau nĩho ngwendaga gũka kũria atĩrĩrĩ, kamũkĩre haha andũ matoĩ nginya ũrĩa kũhana. Nĩ matiũĩ. Tondũ honestly speaking, ira ira ndarĩ Kĩbĩra. Yeah? Housing project ĩno ĩkĩte atĩrĩrĩ, wa mwega ũcirwo wa mwega, housing project ĩno ĩkĩte atĩrĩrĩ, makoya andũ 500, makamahe mbeca, mathi macarie alternative housing. Haha mararĩ nyũmba ici kamomorwo. Yeah? Nyũmba icio ikũhost andũ 3,000. Correct. Wanyita? Correct. Rĩu andũ aya 3,000 rĩ, aya 500 mambe moke manengerwo nyũmba ciao, gũcoke kuoywo andũ 2,500 aya me gũkũ vitongoji duni, merwo ingĩrai gũkũ mũrĩhage. Nĩ rent to own ĩretwo, RTO. Yeah. Rent to own. Yeah? Yeah. Rent to own. Nĩguo nĩ gwĩkĩrwo andũ angĩ 2,500 gũkũ, koguo haha naho nyingĩ nyũmba ithondekwo cia andũ angĩ 5,000. Gũkinywo makinya mangĩ. Ũcio nĩ wĩra mwega. Anjenga wambui nĩo megũka kũheana ndeto ici na inyuĩ mwĩna andũ kwanyu. I went Matingĩheana- there, I saw it on my own eyes. Ona cia Niĩ ona rũhũ ngwenda mũcere, ona ngwenda atĩrĩ Mike, ũcere Thĩka. Ta reke tũikĩrie. Ũgathiĩ ũrore wone nyũmba nĩ Njenga njake. ndagereire rũirũ ĩ, anga ndĩrakorire ciothe, anga nĩ cioirwo. Reke tũikĩrie tũcoke kainda hatarĩ kũnene. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Nĩ nyingĩ mũno, nĩ ngũgeria gũcithoma o ũrĩa ciraingĩra. Asante sana. Nyingĩ, ah. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na andũ thĩinĩ wa SMS ti akenu. SMS ici ciothe ndacirora, andũ ti akenu. Na mwacoka mwĩre ground kana nĩ mũthikĩrĩirie ground ĩyo mũno. Ndiũĩ nĩ atĩa ĩkĩte no mheshimiwa Rigathĩ ngwĩciria ground menake mũno ihaha. Message ya hau. Message ci haha, so ground mũndũ ũgwĩtwo Rigiji ngwĩciria nĩ atambĩte mũno ona ũgwĩcaragio kĩmbo ya kũnyitithania. Kĩmba ya kũnyitithania. Faith. He kĩũria ũkũrĩtie mheshimiwa Faith. Faith, ndũkũragia atĩrĩ, Njenga nĩ agũtarĩria ndakũra niĩ ndĩragerire rũirũ mũthenya ũngĩ kwa nyũmba ona anga nĩ ciathirire, ngĩrwo nĩ cia kũu wagweta kwanyu he rĩrĩ harĩa Kandara. Nĩ waciona? Ĩ, nĩ ndaciona. Nĩ wona wacithaka? Ĩ, ndaciona ona ndiũĩ kana Tũmĩra macĩ. Gũtũmĩra macĩ. Atuonie harĩa nĩ ndonire hena ingĩ ciĩkuo wagweta kwanyu. Andũ maroria atĩrĩrĩ, atĩ ta mũgerete o thirikari ya Jubilee twĩna Njenga na ithuĩ twaririkanagia andũ Njenga atĩ gwakĩtwo kilomita 10,000, no ngĩagĩririe gwetha kũrĩa nyamũ ĩrĩa yetagwo delivery kĩ nĩ ĩtũraga Unit. by the way ya kahiũ. Delivery unit ĩkuo no rĩu ĩna rĩtwa rĩngĩ. Ũngĩetirie uge atĩrĩrĩ, ta njĩra ya atĩrĩrĩ completion rĩ, ĩkinyĩte kũ percentage wakorwo ta bara ya gũthiĩ Nyĩrĩ ĩkinyĩte kũ kana project cigana nĩ ta mũgerete atĩ o mahĩtia oro macio atĩ ona marĩa mũhotete gwĩka Faith mũtirauga. Tũtirauga. O ũrĩa atĩ ndeto cia finance bill ũrĩa mugaga atĩ maheni mahanyũkire mbere ya marĩ mwegwĩkorerera. Andũ makauga gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ boma Njenga ũrĩa ũbatiĩ kũũ nĩ nyũmba, tũthiĩ tũrona ministry ĩkĩaria ũhoro wa housing, how do you own a home, ũguo ũragweta rent to own, macio ti maũndũ tũramona magĩũka gũkũ. Kaĩ mwabaca atĩa harĩ communication. Kuga maũndũ marĩa mwĩkĩte, marĩa twauga marĩa mwĩkĩte? No njuge hau rĩ, twĩ thutha biũ, na nĩ kaba gwĩtĩkĩra mahĩtia, nĩ tondũ nĩ twatigĩire president maũndũ mothe ma kuga ũrĩa areka. And I believe tũkĩingĩra siasa-inĩ, tũkĩambĩrĩria kũhũra siasa, tũkĩriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe tũreka. In addition, nĩ kũrĩ andũ arĩa mathurĩtwo kana ma-appointĩtwo nĩ president Ta rĩu kwĩna rĩrĩ, a gwĩka mũrata maũndũ wanyu macio. Mũthũngũ wa Rũirũ rĩ, Mwaũra, no mwaria wa thirikari. Nĩguo. Wĩra wake ũkoragwo nakuo ũrĩ ũrĩkũ? Ona in addition to Mũthũngũ wa Mũirũ wa Rũirũ, nĩ kũrĩ na CSs arĩa mathurĩtwo na manominatĩtwo nĩ president. Na ma PS. Na ma PSs. Wĩra wao ti wa gũikara wabici, wĩra wao nĩ wa kumĩra na gũkũ nja kuonania project ciothe cia thirikari, na ithuĩ twĩ na gũkũ nja rĩ, tũkamateithĩrĩria. But you see, now nĩ twathire politics-inĩ, tũkĩ politics ikĩmeria maũndũ marĩa mothe mega thirikari ĩno itũ ĩreka, na mũndũ athiaga na mbere wa realize ũrĩa ũreka ti gũtiagĩrĩire. And I think hau nĩho tũrakinyire, tũrona maũndũ marĩa tũreka rĩ is not right, na nĩkĩo tũracokire mbara nginyo, tũranyitana, tũrauga aca, no mũhaka rĩu twambĩrĩrie kũ amplify maũndũ marĩa mothe thirikari ĩno ĩreka, nĩgetha Wanjikũ wa kũrĩa thĩ amenye, tondũ right now Wanjikũ wa Wanjikũ anyitĩte tu siasa, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ enakĩo. Ona ũngĩthoma hau nĩ ũkuona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Wanjikũ enakĩo tiga siasa. Nũ ũrahũra ũrĩa ũngĩ, nũ ũraria wega ũrĩa ũngĩ, nũ ũreka ũũ, no macio nĩ maũndũ very secondary. Maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrehe haha mbere nĩ development, na hau nĩho tũraugire ithuĩ tũkwambĩrĩria rĩu kuga niĩ ndĩkĩraga kagoti, ngekĩra kagoti ka reflector, ngathiĩ Nyandarũa, ngonania kũrĩa guothe kũrakwo maũndũ ma nĩ Ta rĩu nyũmba thirikari. ikinyĩte ha, Nyũmba Karau? citũ rĩu ciothe ciĩ fourth or fifth floor, nĩ kũrĩka irarĩka. Nĩ ta nyũmba cigana? 700 nĩ kũrĩka irarĩka, cia Ol Kalou nĩ kũrĩka. So I need to go there nĩgetha nyonie Wanjikũ wa Nyandarũa atĩrĩrĩ, to ũguo mũrauganga nũ ũrahũra ũrĩa ũngĩ, kwĩna wĩra ũrathiĩ na mbere, na arĩa nao a kaunti rĩ, mathiĩ na mbere na kũruta wĩra wa kaunti. Monanie na ũrĩa mareka. Na monanie ũrĩa mareka, barabara yakwa nyina wa Kaunti nĩ Kariũki ireracĩria na maũndũ ma national project? Ĩragacĩra mũno, na ũguo mũhecimu auga governors rĩu, tondũ gũtirĩ kĩndũ mangĩonania this far, maroka kuonania national, nyũmba cici irakwo makauga nĩ ciao, thoko nĩ ciao, Ma nĩ ma. barabara nĩ It is ciao, true. tondũ matirĩ na kĩndũ ona Kĩmwe. kĩmwe Nĩ mbeca maimagwo. mangĩona. Makaimwo nũ? Maumĩtwo nũ? Na nginya nĩ ũraigua nginya mena ciao cia kũngania, no icio cia kũngania rĩ, ikagĩa marima gũkũ ũguo. Ta rĩu niĩ gwitũ, reke njaragia Nyandarũa. Nyandarũa, mũndũ ũrĩa mũnene wa own source allocation, Revenue. Revenue collection, Own icio source ciothe revenue. rĩ, andĩkĩte mũndũ mena ũndũ nake. Ũndũ nĩ kuga atĩa? Nĩ they are friends. Nĩ ta niĩ rĩu njoe mũrata wakwa, tũthiĩ tũkonganie mbeca na tũrĩ arata, ithuĩ tũtikwambĩrĩria gwĩka maũndũ maitũ ithuĩ personal maũndũ. Na nĩkĩo ũrona Nyandarũa ndĩrakũra, tondũ nginya mbeca iria marongania irathiĩ It's true. kĩrĩa mĩhuko-inĩ ya andũ. Mũkĩamba, niĩ ndĩrenda andũ a Nyandarũa tuge mũkĩamba kũhũra atongoria, tondũ nĩ tũrathiĩ kũmũgĩrĩra mbeca, ambai mwĩcirie kaunti nayo rĩ nĩ kĩreka. Ta tũrete hĩndĩ ya kĩmemia rĩ, wa mwega ta wa mũ na tũgũkũria kĩũria kĩu ona gĩkũrĩa kwa matangi itũ na atongoria acio nĩtũrĩkĩmeta haha. Hĩndĩ ya kĩmemia rĩ, mũnganĩre wa own source revenue versus hĩndĩ ĩno ya badirisha rĩ, hena ũtiganu? Hena ũtiganu mũnene mũno. Kĩmemia nĩ amenyaga ndeto, na Kĩmemia nĩ ekĩrĩte andũ professionals. Andũ He was running a monganagia- government. He was running a government. Harĩa moranĩirwo, in fact Kimwemia moranirwo na MCAs. I cannot say what happened. No wĩra nĩ Rĩu arutaga. rĩu mũtarĩ na MCA wĩ governor, nĩwona hau nĩ hekũgĩa kĩũndũ tondũ gũtirĩ harĩ igeca. Ikinya ũgũkinya aya matakũgucĩtie kĩ na thutha twĩ hamwe. So nĩ ta thĩ na igũrũ, nĩ ta thĩ na igũrũ. So kwanyu rĩ, Reke nyambe ngwĩre. hĩndĩ ya Nyoro Na rĩ, na niĩ ngĩaria rĩ. Ĩ rĩ, own source revenue Rĩu rĩ, ĩhana atĩa? Ngĩaria cia Kiambu tondũ maike haha rĩ, nĩwe inũkaga kũu, kũu nĩkuo kwao. I want to tell you this, kwa Faith nĩ kũrega kũrogota igoti. Ithuĩ igoti arĩa marogotete, arĩa mahinyĩrĩirie Wanjikũ kũrĩa macinani nĩ Kiambu. Kiambu is among arĩa mararogota revenue wega biũ, no rĩu on the same auditor general agacoka akaiga nakuo kũrĩa mbeca cihũthĩrĩtwo ũru biũ nĩ Kiambu. The last, it was last five, kũrĩa mbeca cihũthĩrĩtwo ũru biũ, kũrĩa mbeca citarĩ accounted for. Kiambu ĩkarogota mbeca nyingĩ, ĩgacoka kahũthĩra mbeca ũru nĩ Kiambu. And I want to tell you, ũngĩkanona mũtongoria wothe, and Mike, you are here and I know when you korwo na interest na kũrora politics ĩrathiĩ, ũngĩkanona mũndũ wothe ũtaronania kĩrĩa nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa njĩkĩte, atĩ ta rĩu ũguo ndĩrathire nĩ wamenya niĩ ndĩ cukuru ciakwa ciothe cina laboratory. Yeah, ona ndaikara mĩaka igana na rĩ, laboratory cigakorwo ciĩ nene kũngĩra. Ĩ nĩ wamenya macukuru, niĩ nĩ nyambĩrĩirie cukuru ĩ form 2 ya ngoroba, ĩ form 2 ndambĩrĩirie na ciana 20, rĩu ĩna ciana 300 form 2, rĩu nĩ hĩndĩ marathiĩ form 3, na ndĩramarĩkirie nginya irathi icio. Ũngĩkanona mũtongoria wothe atarĩ na kĩndũ arahota kuonania, ũrarehe njui ndũĩ kana nĩ ciakuire kũhinga andũ maitho. Ta imagine, Mike, twarie wa mwega ta wa mũru, even before God. Na rĩu tũkaheaga rĩu credit, rĩmwe mũndũ aikara akahoya credit. Mũndũ wĩtagwo William Kavogo, our first governor in Kiambu County, nĩwe wakire menyitanĩire na MKU kũrĩa Thika level 5. Korwo nĩ mũririkanaga, andũ othe maimaga Machakos, Murang'a, korwo nĩ ũririkanaga akĩaria, nĩgetha mathiĩ level 5 ya Thika, kana mathiĩ Kiambu, kana mathiĩ Gatũndũ. Gũgĩũka Waititũ. Reke njarie ũhoro wa Nyoro tondũ no ũrarĩkĩrĩirie. Ĩ nĩ wamenya, na niĩ ndĩrenda kwaria ndorete kamera, atĩ tũgĩũka wa matangĩrathiĩ mbeca iria hoete cia thoko, ngatwarĩra andũ a Thika kĩganjo make maime ũrĩa twamerire, pesa mfukoni, maime riũa-inĩ, maime mbura-inĩ, tũmatware handũ hega. Na thoko ici cirĩ na handũ nginya ha kuongithĩria ciana, nginya hena ka ICT hub, thoko ici tũraka. Mbeca iria niĩ hoete, na nĩũĩ before God who created us, nĩ ma nĩ njũkĩte na mbeca icio handũ areke tũrehe maendeleo mathiĩ na mbere. Rĩu ateng'eranĩtie na ithuĩ na mbeca iria twĩ nacio. So, Hĩndĩ ĩyo mbeca rĩ, nĩwe wambaga kũheo nĩ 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 thirikari. heagwo tiga ũguo ngateũra kwa hinga nĩ wĩhinga nĩ wa national government, nĩ ũthondekaga thoko. Ngĩkirita na gĩtĩ gĩkĩ ndĩ nakĩo, ngĩkirita ũguo anyongerere thoko, ngona handũ ngore andũ mangenereire tondũ nĩ ndoka na mbeca rĩ, ndĩrakora mũndũ ũrahũra. Waheirwo mbia cigana? Hetwo o thoko ĩrakwo na mirioni 55. Ũkĩheo thoko cigana? Ndagĩka ĩno iria cirakwo nĩ 50. Gwaku? Ithatũ gwakwa. Kũu nĩ hakuhĩ mirioni 200. Nĩ hakuhĩ mirioni 200 iria niĩ hetwo handũ nyambe nyamũkĩrwo nĩ andũ akwa manjĩra nĩ wahota kũhĩta gĩkĩ. Ndĩrenda gũkwĩra Mike, ndĩrenda mume haha na Waihũra nĩgetha tũtigage kwaragĩrĩria ndeto tũikarĩte university-inĩ. Rĩu tũkorwo na field day, mũthi mũingĩre Thika level 5, gũtirĩ kĩndũ kũrĩ. Nĩ mara auctionirwo, andũ nĩ maragĩrire indo ciao cia dialysis. Mũndũ ũrĩa wamahete rĩ, nĩ arokire aracio arathiĩ nacio. Ciarĩ cia kũlease? Ciarĩ cia kũlease, nĩ arathire nacio. Tiga ũguo, ona painkiller ya headache gũtirĩ. Ona ũngĩgĩa accident ũteng'erio hau, wĩragwo ũkahũrwo mbica Avenue, nĩyo ĩriganĩtie na Thika level 5. Our hospitals are dead. Na andũ a Kiambu, mũthikĩrĩrie ngĩaria, kũthi kuona ndagĩtarĩ, I have come, nĩ ndoka, nĩ ciringi 200 kana nĩ ciringi 100. Kwĩhingũra kũheo mwana normal delivery nĩ ngiri 23. Cesarean, ũngĩthiĩ wĩrwo mwana nĩ oho nĩ mũkonyo, nĩ ithuĩ rĩu ũcio no atumia mangĩmenya, mwana nĩ ohirwo ngingo nĩ Tugaga kwĩita. Nĩ keyohaga gakeyoha ũguo, gũkerwo ndũngĩhota kũdeliver normally unless it is a cesarean. Cesarean nĩ 40, 46,000 public hospital. Ĩ nĩ ũramenya andũ a gwitũ, na ndahenania mwandĩkĩre maikoro, rĩu andũ a gwitũ maraima gwitũ marathiĩ gwaka ng'ata. Murang'a. Murang'a, marakĩra na magũrũ mathiĩ gwaka ng'ata magathondekerwo kuo. Instead Ya gwĩkĩra hinya ũkaiga na Nyoro ekuo gũtirarĩ kĩndũ kĩrarĩhagwo, mandagĩtarĩ nĩ mararĩhagwo. Ĩ nĩ wamenya andũ a Kiambu merĩga kũrĩhwo mĩeri ĩna mĩthiru. If Kiambu people am lying, it's okay. Merĩga kũrĩhwo mĩeri ĩyo mĩna mĩthiru. Wamatangi akĩgĩa ati ya kũhenia andũ. Do you know what will happen tomorrow? Arathire thoko ĩno ndĩrathondekire ira na nĩrenda kũigua nĩgetha andũ a mohoro manjigue tondũ nĩ tũrĩaragia mangaigua. Na nĩ tũkũmũcaria. Yes, mũcariei oke. Ona badilisha. Macariei Acio nĩ othe. tũkũmacaria nĩ ũndũ wa rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo right of reply. No, Yes. metei metei nĩgetha rĩrĩ Nĩ ũndũ wa right of na reply. ũgaikara na kaka ũkera andũ meyarie nĩgetha akĩaria rĩ ũkaigua nĩguo ndaiga atĩ makwandĩkĩre maiga nĩ ma. Ĩ nĩ ũramenya ũrĩa mekaga oka gũcera na nĩ amenya ta rĩu arathire arerwo nĩ andũ tiga gũka kũrehe mbara ĩngĩ gũkũ thoko ira nĩ araingatirwo nĩ atumia tiga kũrehe nĩ ũrĩa gwĩka acarie print paper aige how I visited this market, this market akandĩka nĩ mbeca cigana nĩgetha kĩ mũkĩmuramura mohoro rũciũ kĩroko rĩ mũkĩmuramura mohoro rĩ magakorwo magathĩrĩria ma Kamau. Ĩĩ Kamau akĩmuramura rĩ akaiga ũrĩa magavana mekĩte and it is a lie. Niĩ nguga atĩrĩrĩ Mike tondũ inyuĩ mwĩ inyuĩ nĩ inyuĩ maitho ma rĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ maitho ma andũ. Alice, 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 Tafadhali Alice, mũthenya ũmwe mũgokagĩra mũgathiĩ Nĩguo tũcoke rĩrĩ, nĩguo tũcoke national politics. Inyuothe rĩ Toiga mwathurirwo na UDA. Aca ũngĩraiga atĩrĩrĩ mũtwĩtire ta atumia mũngĩratwĩra atĩrĩrĩ ũtongoria wa atumia rĩ ta rĩu tũraiga nĩ tũrenda gũthiĩ gĩtĩ kĩnene rĩ what experience do you No, nĩ maũndũ marĩkũ kĩũria kĩrĩa nĩ maũndũ tũrakũrĩtie macio ma kũhinyĩrĩrio watũra kwahinga watũra kwa mbũgua kwa bara kana gwa chirichiri tondũ nĩ ũragĩũkire kana watũra kwa maĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũheana maĩ kũrĩa magũgũni watũra ũhoete indo rĩ ũgakora mũndũ very selfish. No, Ndũrauga atĩrĩrĩ. nĩguo tũtirihe ndeto ici ciothe rĩ andũ aya mathurirwo na UDA kuma Matangi kuma Badilisha. Badilisha acio mokire ndagĩka ya Ona mũico inyuĩ. ona inyuĩ But the fact is mekuo. Mwokire tũroria atĩrĩrĩ to mwarĩ a UDA rĩ mũraremwo nĩkĩ ta county kuma gavana wanyu gũka senator mwarie mwario ũmwe waku Faith kuma gavana mami mwega Methu na atongoria to mwarĩ a UDA inyuothe rĩ mwarie na mwario ũmwe. No ngũcokerie Ũcokagĩra raithi thĩna. mũno, ngũcokerie raithi mũno. Ĩ. Gavana nĩwe mũnene wa county, nĩwe ithe nĩwe ithe wa county. Nawe wĩ maitũ. Niĩ ndĩ nyina. Ithe nĩwe wĩtaga ciana, ndarĩ atwĩta mũthenya ũcio. Ĩ rũciũ Badilisha angĩkwĩta nete Methu Niĩ nete ndirĩ na atongoria. thĩna. No no ũroke. Nĩ atwĩte, nĩ atwĩte. We Alice No. mungĩtwo nĩ wa Matangi rĩ na Karũngo rĩ No ũmenye aratwĩta na rĩrĩ. ma county rĩ angĩmwĩta mũikare kuge atĩrĩrĩ, Ũkai tũikare thĩ. rekei tũmiranie mara. For asa ingĩenda atĩrĩrĩ for development of Kiambu County nigetha ũthii wa na mbere Wanjikũ ũrĩa wokĩrie gũtũthura nigetha igua akenete rĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ we nyita raini yaku reke nyite yakwa Yes. reke tũrehere andũ maendeleo. Mũndũ Of course I mũndũ aikare agree. mbere yake. Yes, tumirie tumirie arabu tũgoka kũka rĩ rĩu kila mũndũ akanjanjwo na maũndũ marĩa ekĩte tũtige rĩrĩ politics ici cia PR ũhoro wa PR nĩ ũthirĩte Wanjikũ nĩ mũgĩ nĩ aramenya Wanjikũ nĩ mũgĩ ona ũngĩtinda ũrĩhĩte andũ tondũ wĩna mbeca matinde makumĩte thutha acio makumĩte thutha Kiambu County nĩ ya andũ 1.5 million ona ũngiuma thutha ndũngĩkorwo umĩtwo thutha nĩ andũ makĩrĩte 1,000 ĩa ĩnayo andũ aya angĩ othe ũtigĩte 1.4999 Niĩ Na ngwenda ũkũmatwara kũmwĩra kũ? mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na mwandĩke handũ nĩwona ũguo marauga atĩ nĩ arakaru na nĩ eke mũthenya ũmwe nĩ makauga mami wa Nyandarua nĩwe warĩ right, Alice nĩ arĩ right, ndagĩka ĩno nĩ nduma-inĩ ũguo no mahũrane no angĩkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarũĩrĩra indo ciũke rĩ mũthenya ũmwe nĩ makamenya haiya nanga ũrĩa mami mwega augaga rĩ kwarĩ right. Na rĩ wega. Angĩkorwo tũrarũĩrĩra bara ciũke rĩ iria ritũ rĩũke rĩ thibitarĩ rĩu ona ndamaka tondũ gwitũ nakuo thibitarĩ ona gũtirĩ JM nĩ JM Memorial yathirire gũtirĩ ndawa. rĩu gũtirĩ ndawa gũtirĩ atĩa ndũraigua ira nĩ kũrarĩ demonstration Ndaragwa kũndũ tondũ dispensary ĩyo ĩ hau ona ndagĩtarĩ gũtirĩ ona nurse gũtirĩ gũtirĩ nginya ndawa gũtirĩ kĩ no rekei Toko ndĩmwĩre mũtiramahe mbeca gũtirĩ mbeca matarĩ nĩ mismanagement kwaga mũbango mũtaratara priorities nĩ irĩkũ angĩkorwo andũ aku nĩ arwaru ta rĩu gwitũ Nyandarua maumaga gũkũ gwitũ magathiĩ Naikuru magathiĩ Nyĩrĩ magoka gũkũ kũrĩa kũngĩ Nairobi tondũ gwitũ tũtirĩ kĩndũ arabu mathiĩ gũthondekwo wandĩkĩrwo ndawa tondũ gũtirĩ rĩ Ũrathiĩ gakemesti ke hau ũgakora ndawa iria ciagĩrĩire gũkorwo thibitarĩ-inĩ rĩ nĩcio ci maũndũ matagĩrĩire gũkorwo makĩoneka. Na niĩ nĩ tũkũrũa nacio na ndeto icio ciothe nginya kwagĩrĩre, tondũ no mwaka tũrũe. Change ndĩũkaga raithi, na andũ aya ũrona makiuga makĩaria ũru magĩka atĩ nĩ tondũ kũgĩa na change nĩ harĩ karuo gokaga ho. But ithuĩ arĩa tũthurĩtwo ta nini, mami mwega, I've decided nĩ tũkũrũa nĩgetha Nyandarua ĩrũgame. Tũtingĩtũraga twĩ 47 out of 47 every year. Akorwo nĩ maendeleo, nĩ ithuĩ tũrarigia. Akorwo nĩ thibitarĩ citũ, gũtirĩ. Akorwo Tokorwo nĩ andũ a Nyandarua matikoragwo na thĩna na kũrigia. Mũtinoge. Thĩna thĩna wĩkuo, na ngwĩciria nĩkĩo makoragwo na that bitterness. Ndĩrenda ũmete. Atĩ kaũndũ gagĩũka Mete. ũguo nĩo mararũa mbere, nĩo mararumana. Andũ acio tũkũmacaria. Mete. Na Tũkũmeta njeke twerwo nĩ ũndũ wa atĩrĩrĩ, right of plan. mbica icio twerwo rĩ, maci arauga atĩ cierĩ icio cia Thĩka. Anyway, nĩ tũgũciona. Nĩ tũgũciona nĩguo tũ iria kũrĩa nĩ kũndũ gĩtwĩre. Haha nĩ hetagwo Thika Stadium. Nyũmba icio ciakĩtwo na cirathi nginya ngoroba ya 16, na to icio cirakwo ci cioika. Hena handũ hangĩ hetagwo UTI tũraka na ti na nĩ maita matatũ cirakwo. Na nyũmba ici nĩ gũkorwo igĩkua wega andũ makĩrĩtie makĩra ya 10,000. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, na ndĩrera andũ a gwitũ Thĩka atĩrĩrĩ, thiĩi nyũmba ici nĩ ithuĩ twakĩirwo. Na nyũmba ici ciĩtagwo atĩrĩrĩ tondũ matirĩ ma explainirwo nĩ mũndũ. Njuge mũthenya wa ũmũthĩ, okorwo nĩ bedroom ĩmwe, mũndũ arĩhaga tu on it 10% of the amount of money cigũkorwo cigĩtio. 10% icio ingĩ ũguo ũratũraga ũrĩhaga rent, noguo gũtũra ũrĩhĩte rent nginya nyũmba ĩyo. Rent, rent to own. Rent to nginya own. mũthenya Ikinyagia ũrĩa mbia cigana? Kamwe gaka kanini nĩ 1 Ta rĩu gaka No andũ a gwaku nĩ kana mararĩra. Ehe. Na nĩ mandũmĩire haha SMS. Marauga ĩra mũheshimiwa nyũmba ici nyingĩ ciacio cioetwo nĩ cumarĩ. Aca, gwitũ gwakwa Thĩka, aca. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maraka rĩ nyũmba ici, niĩ nĩ ndĩciumaga mũno thutha na mũndũ wĩtagwo, reke nĩ meka wega mũno nĩ kũnjĩra Nĩo ũguo. marandĩka. No, nĩ meka wega mũno nĩ kũnjĩra. It is very good. Ta reke ngwĩre ũrĩa ndĩmeraga. Kaichambĩrĩirie kuoywo. Niĩ reke ngwĩre, niĩ tiga arimũ, reke ndĩyarie ũmũthĩ. Citiambĩtie kuoyo tondũ nĩ ingĩ matwarĩte. Niĩ tiga no ngurubu ya arimũ ya ngorire obici, ngĩcoka ndĩrakorwo nĩ ya mohoro, ya mohoro njarie ma nĩ marokire manyitanĩte maranjĩra, "Mũhesh, nĩ twaingĩra nyamũ ĩyo ĩtagwo Boma Yetu, ithuĩ twĩna interest." Na nĩ ndĩkũmera ndĩ haha no nĩ kĩ andũ nĩ marĩ kaũndũ gaka ga kũrega gwĩtĩkia maũndũ nĩ magatuĩka mama. Ngĩmera atĩrĩrĩ, ũkai o ũrĩa ũrĩhaga rent yaku, 20,000, 15,000, no ka deposit ya 150 ũgwetha. Rĩu gũkũ kũngĩ ũrĩrĩhaga ũrĩa ũrarĩhaga rent yaku nginya rĩrĩa ũkahota gũrĩkia gwaka nyũmba ĩno. Na nyũmba ĩrĩa ya goro mũno haha nĩ ya 3.8. Ĩyo nĩ ya bedroom, ĩrĩa ya bedroom igĩrĩ. Kwĩna ya bedroom ithatũ, kwĩna ya bedroom igĩrĩ, na kwĩna ya bedroom ĩmwe, ka bed sitter. Ta No rĩu kũrĩ. anake aya ũrona haha rĩ, Aya anake aya. Ka bed sitter nĩ 1.2, 1.2 matagiũkaga. Na nĩ across board twagweta ũguo nĩguo rĩ? Na ndĩmeraga. Nĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri, nginya kana nĩ Kĩbĩra, Aca, kana nĩ ũcio nĩ kana nĩ gũkakarikana. gũkũringana? Rĩu hau nĩ mũndũ gwĩtagwo Kana nĩ hinga. Ũngĩhota hau nĩ hinga ũngĩhota Tũrĩa ndonire gũclarify. Kau kasingo nĩ 900,000. Na gũkũ gwitũ nĩ 1.2. Rĩu rĩngĩ nĩ maragĩthiĩ nĩ ũndũ wa Kena megariũrĩre. Nĩ nyũmba njega. Nĩ In kanyamũ fact, nĩ kũrĩ ingĩ mwanake angĩhikanĩria. Ingĩenda atĩrĩrĩ, Mike, tondũ nĩ ndamenya mwĩna wa ihũra nĩ mũceraga, you come nĩgetha ĩtuĩke reality. Ona nĩ ndiugaga nĩgetha next time ũgĩtwĩta rĩ, no ũgĩta hinga rĩ, mũkorwo toguo ũrathiĩte Kĩbĩra ũreyonera. Nĩ njĩraga andũ a gwitũ atĩrĩ, na nĩ ndindaga ho o ĩgĩthiĩ gĩkĩro, nĩ thiaga ho ngonia andũ na ngeka video na ngekĩra TikTok-inĩ yakwa, ngamera atĩ ũkai muone, it is this is real. Yeah? This is real. Ona rĩu nyũmba icio ingĩ kũrakwo UTI depot na ici nĩ kuonania gwakwa gũkorwo na nyũmba ta 10,000. Ngera andũ a gwakwa atĩrĩ, handũ tũgĩe andũ angĩ a kuma na nja rĩ, come we own this home, tondũ no mũhote. Nĩkĩ okorwo nĩ gaka ka 1.2 rĩ, nĩ 10% mbeca iria Ngiri igana rĩa kwendeka twendi. Nĩ 120,000. Kuma hau ũrĩrĩhaga ũrĩa ũrĩhaga rent kũrĩa wĩikaraga. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũthamĩra karĩka? Yarĩka ũthame nĩ gwaku. Kana ũkanengerwo rĩ? Immediately waruta deposit. Okay, 10,000 houses rĩ, nĩ ta andũ aigana marauta wĩra Thĩka? Andũ arĩa Estimate, casuals kana andũ arĩa maruta wĩra rĩ? Atĩ Nĩ ta Thĩka andũ aigana? kuona tondũ wa population yakwa ya Thĩka rĩ, that is just a fraction. Ndauga atĩ is it 1,000? Population yakwa ya Andũ Thĩka. maruta wĩra Ĩ, kũu. nĩ wamenya ona andũ arĩa nyendaga moe nyũmba ici nĩ arĩkũ? No na aya makoragwo haha mũkĩrĩ teenager, aya mendagia nguo, aya makoragwo haha stage. Andũ acio makoragwo na viosk, andũ acio makoragwo, andũ acio no mahote kũgũra nyũmba ici. Ona ti ũguo ndĩroria, ndauga rĩrĩ, tũrengagwo mbeca na Njenga na inyuĩ. Nĩngĩ nĩ 1000. Ndauga nĩ andũ aigana mararuta wĩra kuo? Rĩngĩ nĩ 1000. 1000. Rĩngĩ acio na nĩguo njugaga atĩ acio matongorie aya angĩ macoke moke, and it will be a beautiful thing. Niĩ ndĩrakwĩra Njenga rĩu maraiga cirorwo nĩ Somali, andũ arĩa niĩ ma-approachĩte no arimũ na andũ a mohoro. Rora tu, rora. Nĩ ngũrora rĩu wahe wĩra wa kũruta. That is a good discussion. No ndagĩka ĩmwe njoe kĩmenyithia. Ĩĩ, oya kĩmenyithia. Tũcoka Na nĩ ngwaria na hinga. Na still andũ nĩ marateta mũno haha, marauga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe mũreka, mana mana nĩ mũregete kwaria ũhoro wa Adani, atĩ airport nĩ kwendio ĩrendio, nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ, no ambunge arĩa matwarirwo kũrĩa gũtiraria ũhoro wa Adani. Na he mũhaha ũranjĩra atĩrĩrĩ, good morning, Mike, I'm watching from Thika. Mami mwega atwĩra mũtumia nĩ ũmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa airport. Nĩ tũgũkorwo tũkĩ lose makĩria ma andũ 5,000, mawĩra ma andũ 5,000 o meta atumia. Nĩ atĩa megũkorwo magĩtwĩkĩra gũcokia airport itũ moko-inĩ maitũ? Ũhoro ũcio wa na mawĩra marĩa marathiĩ na mbere ta marĩa president ararĩ Germany, ngũcia Australia, mabũrũri marĩa marathiĩ na mbere, kũratuĩka atĩ kwĩna mĩthingi mũrarĩra mbunge nĩguo andũ matigathiĩ. No nĩ akairĩtu kanini Njenga karĩ itiki-inĩ Germany. Hihi andũ aitũ marĩthiaga atĩa na mũtaratara, tondũ nĩ inyuĩ a mamire nĩ mũrabanga maũndũ macio, andũ aitũ matigae gũtuĩka ngombo? Matigũcokeria. Megũtũcokeria icio. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS yanyu. Tũikĩrie coke kahinda atarĩ kũnene.